Niĩ njĩtagwo Simon Wachira wa Mwangi na nyumĩte itũra rĩa Njororoko kũrĩa Nyandarua, na briefly njĩtagwo Naitekei tondũ nĩndateire ngũbia cia mũndũ andeithĩtie nacio ngũbia 3, na ndamũria nĩ mbeca cigana akĩnjĩra ĩmwe nĩ 30,000, rĩu wa multiply by 3 cigoka 90,000. Ũguo nĩguo ndagĩire my stage name, nake Kamson nĩ mami. Mũndũ ũgwĩtwo Naitekei he kĩũria na mbeca cikoretwo cigĩtire ndigwo kũguo mũno mitandao-inĩ na kũrĩa kũragĩtuĩka atĩ nĩ crowd chasing ũragĩka. Mwena waku nĩ crowd chasing ũragĩka? Thengio mũno, kĩu nĩ kĩũria kĩega na nĩ ngoretwo ngĩreceive thimũ nyingĩ mũno kuma kũrĩ mafans makwa, na reke njuge nĩ ta woria kana woria ũhoro wa mũrimũ, na tũngĩũria kĩũria kĩu no njokie njuge yes, nĩ ngoretwo ndĩna issues cia health, na though ti physical no nĩ ngoretwo on and off, ngakorwo ngĩthiĩ thibitarĩ na ngakorwo kuo. So harĩ macambĩki makwa no nyende kũmathereria atĩ nĩ ngoretwo na issues cia health, na tondũ nĩ mwakinyĩra mũno na mafans makwa nĩ makoretwo me worried mũno. Niĩ nyambe njuge ndingĩenda gũthaka na kĩndũ gĩtagwo mũrimũ, tondũ mũrimũ nĩ kĩndũ kĩngĩnyita mũndũ o wothe. Ũguo kuga nĩ crowd chasing, niĩ ndirĩ ndeka ũguo. Nĩ tũinĩte nyĩmbo nyingĩ mũno na nĩ cikoretwo cigĩthiĩ wega, ũguo na tũtirĩ tweka ũndũ ta ũcio. So wa mbere ti crowd chasing, no o toguo ndakorwo ndamwĩra ti ũndũ physical ta ũcio ũronekire mbica-inĩ, na nĩ ngũka hau ha mbica. Actually thaa ici tũraria na inyuĩ nĩ njagĩrĩirwo gũkorwo ngĩkwo surgery, but I'll do that after, of course, schedule yakwa after ndauma UK, tondũ ndĩna thabarĩ ya UK na nyamũ ĩyo nĩ ĩra-involve surgery mwena wa gũtũ. So ingĩkwo thaa ici ndingĩ travel na ndege, so nĩkĩo ĩkoretwo ĩkĩhũndwo, na ũguo nĩma nĩ ngoretwo ndĩ mũrũaru, na hau nĩho ndĩ thibitarĩ ndĩrakorirwo ngĩandĩka after gũtirĩ ũndũ ndũngĩmenya ũrĩa mũndũ thibitarĩ aiguaga until wĩkore ũrĩrĩ-inĩ ũcio. Hĩndĩ ĩyo nĩrĩo ũmenyaga kweri hena ũritũ na ruo ũragerera, even psychological, na hau nĩho ndĩrandĩkĩire rwĩmbo, na ndandĩka rwĩmbo ngĩkorwo nĩ ndarũcutĩire o kũu, and na nĩ mahĩtia mũno harĩ andũ arĩa nĩ kwenda fan wakwa, tondũ niĩ ndingĩenda fan wakwa one rĩu niĩ ndĩrenda kuma ndeto icio ciume naniĩ. On the process ya shoot ya rwĩmbo rũrũ rwakwa he mũndũ woire mbica, maybe Vixen, tondũ nĩ makĩoyaga na moya nĩ ahotire, na
akilik mbica ĩyo na milik by the way inyuĩ mwanjĩta kwĩragwo njĩra ĩrĩa mũndũ ageraga kũingĩra thĩna-inĩ nĩyo ageragĩra akiuma. So o inyuĩ mũrarikĩirwo mbica icio tondũ niĩ gũtirĩ ũndũ niĩ ndĩrapostire wĩgiĩ ndwari yakwa, tondũ niĩ tiga manager wakwa tũkoretwo tũgĩthiĩ thibitarĩ nake, ona ndakorwo hana atĩa tũtirĩ twa disclose kwĩ mũndũ. So ũcio nĩwe warikire mbica na mũgĩkĩmĩkĩra mitandao-inĩ. So ĩyo mbica ngwenda clear njuge mbica ĩyo niĩ hatirĩ handũ physically ngũthĩtwo. Kĩrĩa twĩkaga wĩ mũini nĩ gũkorwo na you have to have that ability to conceptualize concepts cia atĩ harĩa hothe ũngĩkorwo wĩ mũini kana nĩ thibitarĩ ũkauma na ũndũ ũngĩteithia andũ. So rĩrĩa ngoretwo ndĩ thibitarĩ on and off ihinda inene mũno even last year niho issue ĩno ya rwĩmbo ĩrokĩire na nake director wa video agĩtũ direct nĩgetha ĩoneke biũ ũndũ woneke wĩ wama, nĩkĩo mũrona mbica ĩyo ĩna bandage and whatever. So ĩyo mbica nĩ rwĩmbo rũrathondekwo. So nĩ ngwenda macambĩki makwa hau makorwo makĩkiriĩrwo nĩ ũhoro ũcio. That is a song, but I personally na nĩ ngũmũhe details cia ũrĩa ngoretwo ngĩthiĩ na process yakwa ya gũthondekwo. I'll give you the cards and whatever. Na of course mbica cia riri thibitarĩ ngoretwo ngĩthiĩ, and actually ona thaa ici ndirĩ ona ndawa na nĩ ngũmuonia ũhoro ũcio wothe. No njĩre fan wakwa nĩ atĩ so far so good, nĩ ndĩrathiĩ ngĩ-improve. Actually mũndũ angĩndora wega nĩ akuona ona weight yakwa nĩ cenjetie kidogo. Rĩu ngwĩciria nĩ ndakiria hau na andũ arĩa othe maraniwishi wega nĩ ndĩmwendete mũno mafans makwa na mũgĩthiĩ na mbere na kũhoera, na arĩa angĩ arwaru me thibitarĩ nĩ wega tũmaririkane. Na andũ acio mokaga video-inĩ, in fact rĩu kuma rĩu video ĩrĩa ĩngĩ tũkaruta ithuĩ tũgũcoka mũndũ aingĩra video-inĩ tũrĩigaga gakabũ hau nĩgetha magatiga thimũ ciao hau, tondũ ũndũ ũcio nĩ wega ũngĩraumire na niĩ gũkĩra kuma na andũ angĩ. Na no nĩ ndacokeria mafans makwa ngatho mũno, nĩ ndĩrathiĩ wega, I'm fairly well. Na rĩu tondũ nĩ mwakiuga ũndũ ũyũ no woka AI-inĩ, ona twacoka thibitarĩ ona ndauma thabarĩ ĩyo ndĩrathiĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩmĩ brief ũhoro wĩgiĩ health yakwa kuma kũrĩ niĩ, not kuma kũrĩ sources. Netk nĩ tũmenyaga aini nĩ mamenyanaga wega. Mbica ĩyo yaku ĩrakoretwo ĩgĩtrend online, nĩ tũronire mũndũ ũgwĩtwo Waithaka wa Jen apost harĩa na arakwĩra sorry brother, na arakwĩra atĩ nĩ aragũkanirie gũthiĩ na mũtumia wake na ũrarega, na andũ aingĩ nĩ mokĩte na information makauga atĩ ũrahũrirwo tondũ wa gũthiĩ na mũtumia wa Waithaka wa Jen. Ndiũĩ kana no ũtherie hau nĩ ũndũ wa cambĩki ũrĩa atigĩtwo matawa-inĩ agĩciria. Okay, thengiũ mũno nĩ kĩũria gĩaku. Nyambe njuge Waithaka nĩ mũrata wakwa wa hakuhĩ mũno, na o ta ũrĩa ngũmwĩrĩte ũndũ ũyũ wa mũrimũ wakwa nĩ tũkoretwo tũkĩũhitha mũno, no mbica ĩyo Waithaka ona nĩ of course tũrĩ aini twĩkaga atĩrĩrĩ, ũtanamba kũ-release rwĩmbo ini nĩ waragia na mũini mwenzako ũkamũria atĩrĩrĩ, rwĩmbo rũrũ rĩ ũrarũigua atĩa, agakwĩra hihi ngita igũrũ, hihi mĩgambo he handũ ĩtaraigananio ĩgacoka.
noguo niguo Waithaka twaragitie nake na ngamutumira onena that audio amithikiriria. So Waithaka agika uguo we arekaga uguo ena aim ya kupromotera rwimbo rwakwa. Arari in good faith tondu nake one murata wakwa ndigwiciria nioi ati ningoretwo ngigerera thina wa issues cia health. So we Waithaka ndari na thina na ni murata wakwa ona tumo nake. So gwiciria ni ndatheria hau Waithaka aim yake ni rwimbo araiguire rwi rwega na aramenya ni rwimbo na ndirakimuhete duties ciĩgiĩ ũguo ndĩraigua thaa ici onake ngwĩciria akũiguĩra haha. Okay, mũndũ gwĩtwo Naitekei no kũrie mũthenya ũrĩa mbica ici ciarekereirio we wacinyitirie atĩa kana ciagũkorire atĩa na ũndũ ũcio wawoire atĩa na kuma mũthenya ũcio nĩkĩĩ gĩtũmĩte ũkorwo ũkirĩire mafans nginya ũmũthĩ weciria ũmarĩrie? Ũndũ ũcio no njuge ndawoire in mixed reactions tondu no igua nginya ngithondeka rwimbo ruru ndi thibitarĩ. So wa mbere andu ni ndagegire ni andu na ngiona wendo muingi muno. Wa mbere ni ndambire kuigua thimu nyingi muno, thimu ni ciokire muno itanamba kumenya nake kurathie tondu of course na ni ndioi no kaingi wi muini kana wi public figure kana wi mundu uraforwo no wega gukorwo wi careful. Gitumi ya gukorwo wi careful ni tondu andu aingi aria maguforwaga aria mokaga mũgiri waku they are very serious people. Ni andu marenda gutu promote, ni andu mendete nyimbo citu. Uguo riria ungiposti undu wa itheru kana undu utagiriire kana undu wa maheni umenye urahenia anene aku aria makwandikite tondu tukiandikitwo ni fans acio tuinagira na ithui gwiciria ino ni werehe uyu ni undu wa mbere ithui gutukora na tondu tutire twakorwo na any issue igie crowd chasing kana corruption. Riu approach ino ni no nginya tungiratikire time ya gwiciria uhoro wa fans aitu aria ama na aria matwendete nigetha tumahe full details tondu kaingi ungiaria na ihenya te kumenya ni ati urauga no ukore ukiaria maundu unnecessary kana matagiriire. Nikio kiratumire tuoe ihinda ria kwaria na andu nigetha tumenye tumaririe na full details na tukimere uhoro wa moria wikaire. wa twira ati ni rwimbo murarekondaga mbica iyo irari ndio kana no wire mwiroreri uhoro wa igie rwimbo ruu urauga ni kuririza muraririzaga? Rwimbo ruu reke njuge ni gushoot turashootaga ti kuririza. Okay. Rwimbo ruu ndamwira ngoretwo ina ngithirio ni mwiri na uguo ugite in that situation nirio ndeciririe uhoro wa uria mundu aiguaga akuite ngoro na ngiandika rwimbo rwigie riria mundu thibitari ni agirire kuheo mwihoko na think out of the box giciria nginya uhoro wa andu mena mathina maingi. Kwa ngerekano riria mundu thibitari tero ni ndonaga manager wakwa ni aragiika muno tondu no uranishughulikira wakorwo ni finance. Okay, ngai ni mwega ithuĩ tutiahotire gugitinda tugika ati ni tukoretwo tukihota gwi finance na tukwa finance maundu mothe nginya mabica na ki
which I will show you. No hena umenye riria warwara affectaga nginya andu aria matari arwaru, andu aria makurigicĩirie, so ni urahutia andu aingi muno. So ndendaga kwariria na mundu ta ucio wi thibitari thaa icio na mundu wina mundu thibitari, acio ni andu rwimbo rũu rũrarĩrĩria rũkamera kwĩna mwĩhoko. Wakorwo nĩ mũndũ ta rĩu he mũndũ toya kũrĩa kĩ ũmũthĩ, mũndũ ũcio nĩ arabatara kũũmĩrĩrio. He mũndũ ũkũhingĩrwo nyũmba ũmũthĩ, nĩ arabatara kũũmĩrĩrio, nĩ arabatara kwĩrwo kwĩna mwĩhoko. Ona ta rĩu niĩ personally ndanekora handũ ndĩna thĩna mũingĩ mũno, ona kũndũ ndahingagĩrwo nyũmba nginya ya 3,000. No rĩu rĩ maũndũ mau nĩ mahĩtũke na Ngai nĩ andutĩte handũ ta hau. Ngai noyo tũmĩte ona ngĩrwaraga ũguo bado no ndĩrahota gũthiĩ mũgithi na Ngai nĩ radhi. Ũguo ndĩrenda rwĩmbo rũu main theme nĩ kwĩra mũndũ rĩrĩa wĩna thĩna mũno kwĩna mwĩhoko. Ũcio wĩ ũrĩrĩ-inĩ thaa ici wa thibitarĩ tondũ nĩ magũgĩtuona. Wona rwĩmbo rũu rũgũkorwo rũgĩkwĩra atĩ ona wĩ ũrĩrĩ-inĩ ũcio no ume na wĩtware rĩngĩ na wĩthũkũmĩre. Angĩkorwo wĩna thĩna wa nginya mĩciĩ, kwĩna mwĩhoko atĩ bamĩrĩ yaku no yagĩre rĩngĩ na ĩtuĩke ya gũikara wega. Ũguo rwĩmbo rũu nĩguo rũrakorwo rũkĩarĩrĩria. Yes. Mundu gwitwo na itige no agitarĩria gũkiuga rwĩmbo rũrũ ni inspiration ya gũkĩra kũringana na maũndũ marĩa ũkĩgereire, na he point ũkũhutĩtie ũgakiuga atĩ nginya surgery ĩyo nĩ ũmĩrũgamĩtie nĩ kuonekana atĩ nĩ gũkũrũgamia thabarĩ yaku ya gũthiĩ gũkĩina UK. No tũtarĩrie thaa ici condition yaku ihana atĩa? Condition yakwa thaa ici so far nĩ improved. Although no ndirekora ndĩ kidogo, but I can say that ũngĩona nĩ ũndũ ũrahota nginya gũtuĩka rescheduled, nĩ kuga tondũ korwo nĩ emergency ona kabangi gĩkwo before thiĩte, no ndagĩtarĩ nĩ aragĩtwĩrire hatirĩ na thĩna, condition yakwa nĩ ĩra improve na nĩ ngũkorwo ũguo no arabu ũndũ ũngĩ ũrarĩ ho nĩ atĩ I was so weak to undergo that surgery, so no nginya nyambe na nginya ndĩrarĩ na issues nginya ya kũrĩa, so no nginya ngĩkorwo ngĩrĩa wega nĩgetha health yakwa nginya ngĩingĩra surgery ngorwo ndĩ at least stronger ũndũ ingĩhota kũhold. Yes. Okay, kana cheke no nyende otwire hau harĩ rwĩmbo uga nĩ kũrĩ na mwĩhoko. Hihi no nyende wĩre mwĩroreri witũ kana nĩ gospel kana mwena wa mũgithi? Kĩu nĩ kĩũria kĩega. Niĩ ndĩ mũini wa nyĩmbo cia ndaci, no gũkorwo nyĩmbo ciakwa nĩ ngeragia mũno gũkorwo atĩ nĩ rwĩmbo ũngĩina handũ hothe ona wĩ mũhono, tondũ actually mwaka ũyũ tũgũkorwo nyĩmbo iria tũgũkorwo tũkĩina mwaka ũyũ cigũkorwo address real issues, maũndũ marĩa andũ maragerera, ti maũndũ tu ma gũkena. He rwĩmbo rwa entertainment, no nĩ kũrĩ rwĩmbo rwa mataro. Ũguo niĩ ndingiuga rwĩmbo rũrũ nĩ rwa gospel. Kĩrĩa ingiuga nĩ atĩ nĩ rwĩmbo ũngĩrorera na mamu wanyu, nĩ rwĩmbo ũngĩrorera na mũndũ o wothe, na nĩ rwĩmbo o mũndũ o wothe mũhonoku kana ũtarĩ mũhonoku angĩhota kũina, tondũ nĩ rwĩmbo rwa mwĩhoko. Haya, nĩ watwĩra nĩ twamenya rwĩmbo nĩ ũratanya kũ release, no ũtwĩre rwĩmbo rũu ũka release mũthenya ũrĩkũ, kana nĩ mũbangĩte rwĩmbo rũu rũrauma mũthenya ũrĩkũ nĩgetha mafans maku mathiĩ merorere rwĩmbo rũu? Actually rwĩmbo rũu
nĩ kũhũldĩte hanini no tũra expect ũmũthĩ latest thinacara nĩ rũgũkorwo rũkiuma na andũ nĩ magũkorwo magĩthiĩ YouTube nĩgetha maruone. So by 6 today after twa out for nĩ get pressure mũno. So ndĩra promise ĩte andũ nĩ ngũmarĩria ũmũthĩ na after twamarĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nĩ tũgũkorwo tũrigicĩte rwĩmbo rũu. Okay, Kanaiti, tũkũragia kana rwĩmbo rũrũ wa release tondũ mbica nĩ iraumire kana ũrarĩ na plan ya kũrũ-release? Actually rwĩmbo rũu tũtirarĩ tũrũ-release even tũtira expectaga tondũ of course ithuĩ tũtirarĩ na ihenya rĩa kũruta rwĩmbo rũu tondũ tũtirarĩ na incentive ĩno, but ĩrabindire nginya kũndũ kũngĩ tũrarĩkagia ũtukũ na nĩ makuona tondũ video ĩyo nĩ makuona. Kĩrĩa kĩratũhikire nĩ leakage ĩyo ĩragĩire nĩyo ĩratũmire tũkorwo tũkĩhĩka no ti ũndũ tũraplanĩte, tũtiraplanĩte gwĩka rwĩmbo rũu. So ngwĩciria na nĩkĩo mwagĩrĩire ona inyuĩ vloggers kana mwĩtagwo atĩa nĩ wega although nĩ mũrakĩnjethete tũtirarĩ tũ-release no wega tondũ kĩhinda-inĩ gĩkĩ andũ makĩrĩ na nĩ marabatara kũheo mwĩhoko. So ningĩ tũtingĩmenya gĩtũmi kĩa rwĩmbo rũu rũthiĩ ũguo. Okay, thank you muno 90K nĩ gũtarĩria your fans ũguo tondũ nĩ mararĩ na ciũria nyingĩ makona wĩkĩrĩtwo poster-inĩ na ithuĩ nĩ tũrauga wĩ mũrwaru na on that note no nyende maybe wĩre fans yaku poster ĩmwe hau ĩraugaga wĩna igongona mweri 5 maybe no ũmatarĩrie ũmere nĩkĩĩ kĩmũmaigeire. Mafans yakwa thaa ici ũrĩa hana ndiremetwo kũmũhe mũgithi wĩkũ ona ũmũthĩ hwaĩ-inĩ tũgũkorwo twĩ na mũgithi harĩa handũ hetagwo Pallet kwa JN gakuhĩ na rũciũ no tũkaina na Sunday no tũkaina no ndĩna igongona inene mũno rĩa launching ya rwĩmbo rwĩtagwo Warĩkũ na ĩgakorwo tarĩki 5 mweri wa gatatũ harĩa OJ gwakorwo na Sunday tugakorwo na aini othe kuma Samido, Waithaka wa Jane, Josega Tutura, Tony Young, Joyce wa Mama, Michael Katempa othe nginya Wanjiru wa na Joy wa Macharia na mũndũ wa Njasari aini othe nginya Kamoko na Fatso nĩ magakorwo nĩ igongona rĩa kũronci rwĩmbo rwakwa na nĩ ndametĩra. Mũndũ gwĩtwo 90K tũkiuga nĩguo gĩkinya mũico-rĩ mbica ici cirakorirwo cigĩtirendi we ũtarĩ na ũmenyo wothe nĩ ũndũ ũrĩkũ wĩnaguo atĩ nginya thikũ ici roka atĩ ũndũ ndũkahanĩka rĩngĩ? Nĩ ngugĩte na no gũcokera njuge atĩ niĩ video yakwa yothe ĩnĩ video vixen mariũkaga makaiga thimũ ngĩti-inĩ maiga thimũ ngĩti-inĩ mũndũ twarĩkia shoot nĩrĩo arĩmĩoya tondũ ti wega nĩ ũndũ wa gwĩkĩra na kwanja ta mũrimũ ti kĩndũ gĩa gũthakwo nakĩo ũguo marathakire na mũrimũ ta rĩu for example ona ingĩmũria onao matioĩ atĩ ũndũ ũyũ nĩ ũndũ ũrani happen. So ta njĩra fan wakwa ngĩciria nĩ crowd chasing rĩ na rĩu akora nĩ marĩ nona ti mbica njega. So niĩ shoot yakwa o yothe nĩtwarĩtie na director na we are yet to know mũndũ ũcio wa release rĩ na nĩ inyuĩ mũgũtũhe tondũ nĩ inyuĩ mwatũmire mbica ĩyo rĩu nĩ mwagĩrĩire gũtwĩra mũndũ ũcio wamũtũmĩire nĩgetha agĩkanio tondũ ti ũndũ mwega gwĩka ũguo. So ithuĩ thimũ shoot nĩ twarega. Tukĩrĩkĩrĩria 90K no nyende were andũ
mena thina wa muturire kana aria marahitukira struggles tofauti na ucoke utwire niki mafans maku mage expect kuma kuri we kuma ihinda riri na guthi na mbere tukirikia tacokera tukirikiria uhe mwihoko mundu ugereire mathina kana mundu uragerera struggles cia muturire either ni mwena wa ndwari kana nginya mwena wa financial ucoke utwire niki tuge expect kuma kuri we ithuĩ ta mafans maku. Ingĩenda kuga atĩ hĩndĩ ciothe wĩna thĩna ũrĩkũ kana ũrĩkũ nĩ kũrĩ na mwĩhoko atĩ ũndũ ũcio gũtirĩ ũndũ ũtũraga. So ũndũ wothe ũragerera thaa ici ũrona to tangiuma nĩ ũndũ ũngiuma, tondũ hena andũ aingĩ mũno mena testimonies cia mũndũ warĩ na thĩna na nĩ aumire, mũndũ warĩ na mũrwaru, mũndũ nginya ũtetwaraga nĩ aretwara. So ũndũ ũrĩa mũru mũno thĩinĩ wa thĩ gwĩka no gũkua ngoro. Ũguo niĩ ndikuĩte ngoro, na ũguo nĩguo ndĩrera andũ atĩ ona mathĩna me maingĩ atĩa nĩ kũrĩ na mwĩhoko atĩ ũndũ ũcio ũragerera thaa ici kana nĩ kũrarĩra kana nĩkĩ nĩ ũgũcoka. Njoke njuge atĩ Naite K arĩ o kuo na nĩ agũkorwo kuo tondũ ngoma nĩ mũhote, na niĩ kuma rĩu ngũkorwo ngĩheana nyĩmbo kuma kũrĩ maũndũ marĩa mama na real issues iria irathĩnia andũ kuma rĩu, na meterere maũndũ maingĩ mwaka ũyũ tũraugire nĩ wa kũina, ona twĩna challenges cihana atĩa nĩ tũgũkorwo tũkĩina. Na njĩre mafans makwa marĩa maranyendithĩria na marathiĩ na mbere kũnyendithĩria Quick Recovery, nĩ ndĩmwendete mũno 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 na nĩ ndĩmũhete gĩtĩo kĩnene mũno, na onakorwo ũndũ ũcio niĩ ndũnaumana na niĩ, from Naite K Entertainment Kenya nĩ twa apologize mũno kũrĩ andũ acio marekire ũguo, na tuge atĩ ithuĩ tũgũthiĩ na mbere na kũmũhe nyĩmbo njega na njagĩrĩru na cia gũteithia rũrĩrĩ na mũndũ wothe wĩ bũrũri-inĩ, na mũthiĩ na mbere gũtũhoera na ithuĩ nĩ tũmũhoyagĩra na nĩ tũmwendete mũno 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 mũno, na Ngai aromũrathima. Amen. Thengio mũno Naite K nĩ gwĩtĩkĩra kwaranĩria hamwe na ithuĩ. Twakwendithĩria nginya surgery ĩyo ũratanya gũthiĩ ĩkorwo successful na Ngai akũrathime mũno makĩria. Asante.